Ũhoro ũcio wa mĩario ya president nĩgetha tũingĩre maũndũ-inĩ mangĩ. Okay. Yes. Thengiũ mũno. Ona itanaingĩra mĩario-inĩ ĩyo, nyambe ngenerere andũ arĩa maragĩtũthikĩrĩria. Mũndũ gwĩtwo Danito kũrĩa mwena wa Wangigĩ, Paul Mĩingĩ chairman mena Zachary Jojo me kũrĩa mwena wa Kerwa, Jerry Bakaria kũrĩa Karai na Njoroge Makũmbĩ maranjĩra me thĩinĩ wa baratha mũno. Asante sana. Nĩ maratũthikĩrĩria. Ngũgwetaga ũhoro wa economy itũ tũreragwo nĩ president at 11 trillion na igakorwo mbeca ici nyingĩ ũguo kũrendekana atĩ minimum ĩkorwo ĩ 35% no cikorwo cigĩũka thĩinĩ wa counties, no cikorwo cikĩruta wĩra mũnene mũno, tondũ ũririkane schedule 4 ya katiba ya Kenya nĩ yugĩte atĩ nĩ ikũrũkĩtie function makĩria ma 14 thĩinĩ wa counties: maũndũ megiĩ agriculture, maũndũ megiĩ gĩthomo kĩa ECD na polytechnic, maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ megiĩ maĩ, maũndũ megiĩ ngombo cia biacara. Maũndũ macio maingĩ nĩ mokĩte thĩinĩ wa counties, na koguo o ũrĩa tũrongerera mbeca thĩinĩ wa counties, noguo maũndũ maya maingĩ marekĩka na njĩra ya ũhũthũ, na noguo ona mbeca ici tũratinda tũkĩaria ũhoro wacio wa gũkorwo andũ mena mbeca mũhuko cigũkorwo cikĩoneka, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ tũgũkorwo tũkĩona. Kaũndũ karĩa hihi president arahutirie kangĩ ndĩraiguire nĩ ũhoro wa military, na ndirĩ fan wa gũkorwo na military cikĩoerera honge cia thirikari, cigatuĩka atĩ military Wĩra wa magũtiga civilian. Kũruta ya wĩra wa civilian, magatiga kũruta wĩra wa defense wa na nĩ ũrona ũrĩa tũkĩgũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ na gũkorwo ũguo ta rĩu mheshimiwa Endia gweta gũkorwo atĩ mabũrũri marĩa nginya matũthiũrũrũkĩirie nĩ marakorwo makĩhũrana na terrorism mũno na maũndũ maitoi. No rĩu ningĩ, Gatonyo, ũngĩcoka ũrore mwena ũyũ ũngĩ, ũrore ta rĩu rũhonge ta rwa Kenya Meat Commission ũrĩa aragwetire mũthenya wa ira, rũhonge rwa Kenya Meat Commission kũratuĩkaga atĩ rwaingĩragia ciringi 8,000 o mũthenya kahinda karĩa gothe rũkoretwo ho, na rĩu military moerera rũraingĩria ciringi mirioni 1 o mũthenya, na gũgakorwo atĩ nginya we ũgĩtwara mahiũ maku thĩinĩ wa kĩganda kĩu nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩrĩhwo thutha wa mathaa 48. Na koguo ona tũtakwenda military ĩingĩrĩre mawĩra ma civilian, nĩ ũrona ningĩ ona anga ya ningĩ yathiĩ hau anga maũndũ nĩ maracenjia. Ta rora NMS ya gũkũ Nairobi, gwa kahinda kanene kũratuĩka nginya wanasiasa nĩ marathiaga tondũ nĩ maramenya nĩo mara supply maĩ, agathiĩ akaiga ta tũhorerie maĩ supply ta wiki ĩmwe kũrĩa mũkuru, nĩgetha na ithuĩ tũhote gũka na matanka na andũ Macikacike. ciothe, ĩni nĩgetha ũhote gũthondeka mbeca harĩa. Ũgakora nĩ makatel maingĩ mũno marakoragwo me kũu, ongorwo nĩ mabara ta rĩu ũngĩrora nginya Nairobi rĩu ona ũgĩthiĩ ũguo na kurĩte ndũngĩmenya tondũ wa ũrĩa nginya pathway cithondeketwo. Na hihi ona tũkĩiguaga ũritũ wa military gũkorwo makĩingĩrĩra civilians, nao nĩ tũraruta wĩra rĩu ningĩ mũchafu. Nĩ twagũithia Moi University, rora ũrĩa tweka rũhonge-inĩ rwa KEMSA, rora ũrĩa tweka kũrĩa gwa Kenya Power, rora ũrĩa twahũthĩra nginya mbeca iria cirakĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mwena wa kũhũrana na ng'aragu kũrĩa mwena wa North Eastern. Andũ marakua no rora waigua atĩ mabilioni nĩ Warĩa. maraungumanio. Koguo hihi no kaũndũ president arageragia gũtwĩra, na ndathikĩrĩria speech ĩyo nĩ ĩratwandandũrire meciria maitũ na njĩra nene, na tũngĩkira tũ reflect tweheretie siasa, nĩ ũkuona he kaũndũ president arageria kuga. Tũngĩtiga kũrora kana nĩ wakieleweke kana nĩ tanga tanga, ngwĩciria no twanjie gũ focus na tũ focus na development, no tũhote kuona he kaũndũ president arageririe gũtarĩria na hihi gagũtũteithia, tondũ we nĩ gũkiuma arakiuma kuma rĩu harĩa agũtigĩrĩra tũgĩthiĩ na mbere. Alright. Gatonya, tutanaima hau no nyende kuongerera ũndũ ũmwe tu, na harĩ ũndũ ndĩrathomire na devolution conference ĩrĩa ĩrarĩ mwena wa Makueni, na ndĩrona ibanda kũhĩtũkĩra ceceni itũ ya Kameme TV atĩ Kitui ĩna mĩbira, Kitui ĩna wine yao, Kitui ĩna iratũ ciao, na ũmenye Kitui nĩyo ya supply mask iria nyingĩ mũno hĩndĩ ya COVID. COVID, yes. Yeah, na nguo cia macibũ ũguo nĩ yes, ũguo nĩ kuonania mũngĩbanga ta thirikari cia kaunti, Gatonye rĩ, no mũthondeke mawĩra ma andũ anyu kũringana na ũrĩa mũgũcithondeka na kana mĩtaratara ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩrugũria. Wa mũico njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wĩgiĩ BBI wonekaga tarĩ kaũndũ kanini, no ũngĩrugũrio wahota gũgakorwo nĩ ĩgakorwo ĩ ũndũ ũgoka ka nĩ ũgacoka kambĩini-inĩ, na nĩ ndaugĩte ũguo hĩndĩ ĩmwe tene, tondũ andũ a Mount Kenya no makoria kĩũria kĩu kĩa atĩrĩ, ĩ tondũ ũratwĩra rĩ haha twĩrĩtwo nĩ gũgakorwo na mbeca ikongererwo matũũra-inĩ rĩ, ũraiga atĩ ũhoro waho? Haha herĩtwo nĩ hakongererwo constituency cigana ũna mwena witũ rĩ, ũraiga atĩ ũhoro waho rĩu no tũigino nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo nĩ ODM, anga nĩ UDA ĩkĩrĩ igũrũ kana kwĩna relaunch ya kĩama fulani. No twanjĩrĩria real issues cia campaign, nĩ ũgoka gũtarĩria mũkenya wa kawaida atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twerĩirwo kĩna thĩinĩ wa BBI. Wa mũico njuge atĩrĩrĩ, o thĩinĩ wa BBI ĩyo rĩ, nĩ gwakiriĩtagwo kĩndũ gĩtagwo office ya opposition. Ũmenye rĩu kĩa harĩa tũkinyĩte na ona mũndũ ũgwĩtwo Ede e wa UDA ũrĩa wa UDA, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ kĩhana kũrĩ andũ aya marĩ erĩ, Raila na Ruto, it is a do or die. Ũrĩa ũkahotwo rĩ, agathiĩ kũ? Na nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akainũka, no tondũ nĩ gũgakorwo ona tweka atĩa, kũringana na ũrĩa kũhana, mbarathi no cikorwo nĩ igĩrĩ. Nĩ igĩrĩ. Na nĩ tuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũtagakinyia 40% marĩ erĩ. Andũ aya followers ake rĩ, merwo inyuĩ na mũtongoria wanyu inũkai. Koguo nĩ wega mũno gwĩciragia as a nationalist, ta mũndũ wa bũrũri, nĩ wega mũno kũhingũraga meciria mau na njĩra ĩyo, kuona atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndahotwo rĩ, ndathiĩ kũ? Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ maraigua atĩrĩrĩ, nĩkĩo twĩ wĩna people's president, tondũ ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ agĩthiĩ igoti-inĩ akĩrwo atĩ ti people's president. No nĩkĩo kwagĩire na ũndũ ta ũcio, tondũ hena kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩranyita mbaru Ruto, hena kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩranyita mũndũ wĩtagwo Raila mbaru. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ aya nĩ magĩrĩirwo nĩ gũbira atĩrĩrĩ, ona tũkĩũraga rĩ, onokorwo tũtinahotana rĩ, ona tũngĩthiĩ igoti-inĩ tũtware petition rĩ, tũrĩ na leader wa opposition ũrĩhotaga gũkorwo akĩmũrĩka ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra. Tondũ nĩ hinya mũno gatonye gũkoragwo atĩ wĩ nja wa bũrũri, atĩ rĩu jeci yaku nĩyo ĩ kũrĩa ĩgĩkũrorera maũndũ, we ndũngĩhota kũingĩra mbunge. Kama meciria mau nĩmo tũrenda kwehera. Ũngĩrora America, Ithe ndwaigua. Ũngĩrora ta America rĩ, mũndũ ta Hillary Clinton ahotirwo nĩ Trump na nĩ amũhotete gĩkura na magĩtĩkĩra na magĩthiĩ na mbere. Reke bũrũri tũikare ta gatonyera maikaraga, ona mendete Manchester, ona mangĩgũthũrwo faino-inĩ nĩ metĩkagĩra na makaiga kwĩna mũthenya ũngĩ. Koguo rĩ, twĩtĩkĩre ũguo atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũteti na nĩ njũĩ gũcindwo na gũcindana, na ndacindwo rĩ, njĩtĩkagĩra. No he kaũndũ ingĩenda kuga, tume hau kuga atĩrĩrĩ, ũguo ũraiga mbeca nĩ cithiĩte county, o toguo kwĩna wastage na collapse thĩinĩ wa national government, ona county kwĩna cio, na ndaiga ũguo ndĩkuo. Okay. All right. Tukurikia ndeto ĩyo ya mĩario ya president na tũkũmĩkinyia hau na kaũndũ kau, ngwĩciria no tũrĩkorwo nako rĩngĩ thĩinĩ wa baratha, tondũ ũma nĩ atĩ mũndũ ũthurĩtwo nĩ hakuhĩ nuthu ya Kenya, mũndũ ũcio ena itemi inene mũno. Thaa ici ũguo no tũkorwo na mawazo romantically gwĩciria oro romantically until tondũ wendi twĩ nawe haha. Tũkwenda tũgĩe Mheshimiwa. political hygiene. Yes. Political hygiene nĩ kuga no ma nĩ atĩrĩrĩ. atĩrĩrĩ, Political na kĩũria hygiene. gĩkĩ nĩkĩo matangĩaroririe. Ũmũthĩ ODM nĩ marĩ history ya kũrega. Nĩ moĩkaine nĩ marĩ history ya kũrega. Tũkamamenya wega. Yes, UDA ĩrĩa Ona igoti riugĩte makarega. Sure, nĩ marĩ history na twetĩkanĩria. UDA ũngĩmĩrora wega nĩ ODM ya 2007. No ũrore atĩrĩrĩ, UDA nĩ macokete. Ũngĩiga atĩrĩrĩ, nĩ tu nĩ ODM ya 2007 na nĩ KANU ya 202. Nĩguo ndĩroiga UDA nĩyo ĩcokete haha already. Nĩ ũrona makĩonania dariri atĩ aya nĩ makarega moimĩrĩra ma gĩthurano. Hau rĩ, Na nĩho tuoka haha Chebukati. Reke ngũthererie, reke ngũthererie. Dariri ciothe Rĩrĩ, ciĩho. reke ngũthererie. Honorable William Ruto mena presidential candidate wetagwo Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2002, na history ũyũ ndakĩrĩ ho ndagĩkuhĩrĩirie mũno, 2002 twacindwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mwai wa Gĩbakĩ. Andũ othe nĩ metigĩrĩte gũthi kwa Moi haha Kabarnet kũmwĩra ũrĩa gwathi, tondũ andũ meciria nĩ megũthi merwo nĩ Moi kana kĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaheire gĩtĩo Moi kĩrĩa itarĩ ndamũhe kuma tene. Aigire atĩrĩrĩ, tondũ gũkũragio nũ gũthi kwĩra Moi atĩ nĩ twahotwo, KANU nĩ yahotwo, othe magĩkorwo na guoya. Deputy president akĩra Uhuru, wache twende tukaone mzee, amamwĩra Moi nĩ twahotwo na twĩtĩkĩre, tũthiĩ harĩa twĩtĩkĩre. Moi aigire nĩkĩo ndathirire Uhuru, to ti andũ aingĩ mangĩetĩkĩrie gwĩtĩkĩra defeat. Koguo deputy president nĩ atarĩ nĩ mareani na Uhuru metĩkĩre, koguo ũcio na history ya gwĩtĩkĩra. Reke ngwĩre, Tũthi wega. Mheshimiwa Eddie. Tũthi wega, twarora history. Mheshimiwa Eddie, ona tũkĩrora history, Ndũĩ nĩ nyuma watwĩrie kũrĩa kĩrĩa fact imwe nĩ ũratukania. Let me tell you what Atĩrĩrĩ, happened. Ndakwĩra Ũrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ, Moi himself Niwe wametire akĩmera, "Go and concede." No So, nĩ reke twambe tũkinyie ndeto ĩyo hau. No But rĩrĩ, that's true. no magĩtĩkĩra. Ndũrĩa kũrora history, inyuĩ rĩ, atĩrĩ gĩkama gũtirĩ. Kidogo tu, he mũndũ wĩtagwo Sarikos Gay, na Sarikos Gay nĩwe warĩ na ihinda iritũ mũno. It is- Gwĩtĩkĩra. Ti gwĩtĩkĩra, my brother, kũthiĩ kwĩra mũndũ wĩtagwo Moi atĩrĩrĩ, ona tũgĩthiaga gĩthurano-inĩ hena ũndũ ndĩrenda gũkwĩra, tondũ already nĩ arealizĩte ground ĩraiga something different, na nowe wamwĩrire maũndũ maya mothe ũrĩa gwathiĩ gũthiĩte ũũ no ũũ no ũũ. Moi mwenyewe nĩ Sari ũrauga thĩinĩ wa ona ũngĩguo nĩ ũkuona maũndũ macio mothe, nĩwe werire imwana ciake, in quote, "Ũkai," na akĩmera, "Thiĩ Na rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ, mũgetĩkĩre ũguo." President Moi, So ũguo it twambe was an twĩtĩkĩre order atĩrĩrĩ, from mzee. Legacy ĩmwe ya President Kenyatta na nĩtũramĩoya ya Uhuru Kenyatta. Okay, gatwambe tũkinyie hau, tondũ ndienda tweherere- Mena deputy wake ndienda tweherere. nĩmetĩkagĩra. Ndarĩ arũgama o president. Nĩmetĩkĩrire. Ndarĩ arũgama o No president. ndũĩ nĩ marĩ hamwe. Koguo tũtiũĩ gwĩtĩkĩra Na gwake kana akĩmuoya, kũrega gwake. mathire Anyway, me atatũ. reke twambe tũkinyie hau, mheshimiwa Eddie. Tũkwenda kũrora no history ya gwĩtĩkĩra na kũrega. No, already Na already kinya kwĩhĩtithia. already maũndũ marĩa Tũcirore maratuonia ciothe. na signs iria iratuonia, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ wonete maũndũ mothe me sawa, ĩngĩũmbũka ĩmbute hane akona matũgũta na andũ amwe nĩ marona nĩ Ithuĩ maingĩrĩte. na nĩngũkora Reke twambe mũcimamo tũke haha wa Chebukati. nĩ tũgetĩkĩra gĩthurano nĩ gĩa- Mwahotwo. Ĩni. Okay, Tũgĩtĩkĩrĩte. very good. Na Sawa, tũgũcaina. tuke haha Chebukati. Na tũkwambia na mheshimiwa Mutonya. Yes. Kamĩtĩ ĩno ũru wayo nĩ ũrĩkũ? Tondũ nĩ yũkĩrĩirwo mũno nĩ mwaho wa Eddie, by the way. Yes, ona ndaiguire Mũkomeni akiuga atĩ ĩno nĩ kamĩtĩ ĩno ĩrarora maũndũ ma wĩtĩkĩri wa ma ũkinyanĩru wa ithurano. Ndaiguire Mũkomeni akiuga atĩ nĩ conmen. Nyambe njuge kĩama gitũ na gĩa Chama cha Kazi na Mheshimiwa Moses Kuria arĩ we mũtongoria wa kĩama gitũ nĩ areyaririe ũhoro-inĩ ũcio na arakiuga mũrũgamo witũ ta kĩama nĩ atĩ nĩ ma Chebukati ndakĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩkorwo agĩcokeria honge cia thirikari ciũria maũndũ megiĩ meharĩrĩria kana gũkorwo akĩhana tarĩ o maramũ question tondũ wa independence ya IEBC. No ningĩ Chebukati nĩ aregete gũtuĩka answerable kwĩ nginya ciama, Stakeholders, yes. stakeholders arĩo political parties. Nĩ twa proposite tũkorwo na gĩikaro kĩa o wiki o wiki na ciama ciothe iria cingĩkorwo cikĩenda gũthiĩ gũikara na cikĩbanga meharĩrĩria ma gĩthurano. Na tũrauga ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩ tuonete by election iria ciĩkĩtwo nje cia gwĩkiria gĩthurano. No ningĩ ũcoke ũririkane ratha na mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, kamĩtĩ ĩno ya meharĩrĩria maya ma gĩthurano rĩ, yanakorwo ho mbere ĩyo? Nĩ yarĩ ho 2013, nĩ yarĩ ho 2017? Anja nĩ ĩ, yarĩ ho. Maraga arĩ thĩinĩ wa committee ĩrĩa ĩngĩ ya 2017. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩyo ya 2013, ũrĩa warĩ chief justice, no kwarĩ na kamĩtĩ ta ĩno. Nĩkĩ? Tondũ gĩthurano to IEBC, to gũthiĩ kũ recruit agents na cracks na mũkaiga gĩthurano nĩ kĩagĩra na nĩ twaheo budget nĩ National Assembly na rĩu no tũthiĩ tũingĩre thĩinĩ wa gĩthurano. Nĩ tũrabatara mbirarũ cia gũka kũrangĩra gĩthurano kĩu, gĩa gũtigĩrĩra atĩ niĩ Mũtonya wa Njenga ngĩthiĩ gũikia kura yakwa polling station yakwa ya Nderi Secondary, nĩ ngauma mũciĩ na thiĩ na njikie na njĩra ya thayũ na nyume na nĩ hagakorwo na mũndũ ũkagitĩra kura ĩyo yakwa ĩtarwo na ĩtigĩrĩrwo atĩ nĩ yakinya National Tallying Center. Nĩ gũgakorwo na mũndũ ũkaruta ballot box icio na ciumagarie cikiuma na matatũ kana na njĩra ĩrĩa cigakuo nayo gũthiĩ nginya constituency tallying center, nĩgetha cikorwo ci cia gũcokanĩrĩrio, nĩgetha tũmenye nũ ũraheirwo kura nyingĩ mũno cia ũmbunge gĩcigo kĩu, nũ ũraheirwo kura nyingĩ cia MCA, kura icio nũ ũraheirwo cia governor na senator thĩinĩ wa gĩcigo kĩu, tũthiĩte o ũguo nginya presidential race. Kuma hau nĩ kũrĩ na njĩra ĩrĩa njerũ ya mĩtambo ya gũtigĩrĩra atĩ kura ici nĩ cigakorwo cigĩtransmitwo kuma kũrĩa atĩ mũndũ wĩ Turukana nginya kũrĩa kũrarũo Boni Forest, no gũgakorwo nginya kũrĩa Mount Elgon gũtũrĩte na haro, no gũgakorwo na kura cigaikio nginya Laikipia kũrĩa kũroneka ikuũ na Elgeyo Marakwet kĩhinda-inĩ gĩkĩ na njũkanĩrĩro nene ya ndũrĩrĩ iria cikĩrĩ mwena ũcio. Kura ĩno ĩgaikio hau na no ĩgatarwo na ĩgacoka ĩrutwo kuma hau ĩikio nginya kũrĩa National Tallying Center na njĩra ya mĩtambo. Na koguo ũngĩkorwo ũtarĩ na mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩtambo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no hihi no gũkorwo na challenge. Already IEBC nĩ yugĩte atĩ kwĩna challenge ya polling stations makĩria ma 1500 citakahota gũkorwo cigĩtũma maumĩrĩra ma kura na njĩra ya mĩtambo, tondũ kũu hihi mĩtambo ya kũu nĩ ĩkoragwo ĩ thĩ. Na koguo ũtangĩkorwo wĩna mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire communication Communications Authority. Nĩgetha ũmwĩre ũguo. Nĩgetha ũmwĩre challenge ĩyo, nĩgetha tũmenye kana nĩ Safaricom tũkera kũu ĩthiĩ ĩtwĩkĩrĩre indo cia kũ boost network ya mĩena ĩyo. Na nĩwonete nginya kũrĩa network citakoragwo, gũthiaga na gũgekĩrwo, hihi ũkaigua nĩ gwekĩrwo gĩcuma kĩmwe na network ya area ĩyo ĩgakorwo ĩkĩagĩrĩra. Ũtangĩkorwo na mũndũ ta ũcio thĩinĩ wa committee ĩyo, ndũngĩhota gũkorwo ũkĩmũhe challenges ta icio. Ongorwo nĩ maũndũ megiĩ mbeca na financing na maũndũ mangĩ maingĩ, nĩronire ta rĩu igoti rĩgĩtua itua atĩ IEBC thikũ ici 30 nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuongerera, yongerere thikũ ingĩ ta 60 kana 90, kana ĩtwarithie process ĩno nginya hĩndĩ ya gĩthurano, hĩndĩ ĩrĩa campaign cigakorwo cikĩanjia. Na marauga rĩu no tũkĩende gwĩka ũguo ĩ, no cost ya mũndũ ũyũ rĩ nĩ mbia fulani, na koguo tũtangĩkorwo na mbeca rĩ, tũtingĩhota gwĩka ũndũ ũcio. Challenge ĩyo gũtangĩkana korwo na mũndũ ũrũgamĩrĩire department ya kĩgĩna kana finance kana treasury rĩ, ũkahota kũmĩ address na njĩra ĩrĩkũ? Because IEBC ndĩngĩhota kũ work solitarily kana ĩna monopoly ya kuga atĩ Ĩhingĩire handũ. Ĩhingĩire atĩ no tu mangĩhota gũkorwo magĩka maũndũ maya. Na koguo nĩ marabatara honge ici ingĩ cia thirikari, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ process ĩyo nĩ yakorwo ĩ smooth, nĩ yakorwo ĩ free and fair, nĩ yakorwo ĩ transparent, nĩgetha ciama nacio cigue ciganĩire, nĩgetha ona marũa maya marandĩkwo nĩ UDA matige gũkorwo makĩandĩkwo, tondũ korwo nĩ maretana na magakorwo maikarĩte metha-inĩ rĩ, ciũria icio marorĩria na marũa citingĩrorĩrio hau, cingĩrorĩrio andũ maikarĩte thĩ mĩcemanio-inĩ, nĩgetha stakeholders othe maigue nĩ magĩkĩ gĩthurano. Niĩ ndĩ William Ruto ngĩrũgama president rĩ, nĩ ndĩramenya kura yakwa ĩrĩa ĩgaikio Gĩkũyũ-inĩ, ĩrĩa ĩgaikio Maathai-inĩ, ĩrĩa ĩgaikio kũrĩa Nyanza nĩ ĩgatarwo na yonganĩrĩrio na iria ingĩ, na kũrĩa kũngĩ ngakorwo na kura nyingĩ. Reke Raila Odinga akamenya atĩ kura yake ĩrĩa ĩgaikĩrio kũrĩa Kalenjin land nĩ ĩgatarwo na nĩ ĩgatuĩka ya kuonganĩrĩrio na iria cigaikio kũrĩa kwa Njaruo, na iria cigaikĩrio gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, na iria cigaikĩrio kũrĩa gĩcũa-inĩ. Na tũtingĩhota gwĩka ũguo angĩkorwo tũtirĩ na meharĩrĩria mega. IEBC nĩ ma nĩ independent, na harĩa mũico-inĩ wa ũhoro nĩyo ĩkarũgamĩrĩra gĩthurano gĩkĩ gĩothe, no tũtarĩ tũrakinya gĩthurano, tondũ harĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano gatonye karĩha ithuĩ to mũthenya ũcio ũmwe mweri 9. Ithuĩ toguo tũgakorwo tũkĩrwo mweri 8 clerks na returning officers nĩ mathire na nĩ ma camp polling station-inĩ yaku, na macoke matare kura na marare magĩcitara nginya thaa iria magagĩkorwo atĩ nĩ marĩkia gũcokanĩrĩria maumĩrĩra macio na matware kũrĩa kũngĩ. Hau tu noho wĩra wa IEBC ũrokera, na hau nĩho independence yao ĩrabatarania na njĩra nene. No rĩu nĩgetha wa process ĩno yothe ĩkorwo ĩ ya gũkinyanĩra, nĩ marabatara honge ici ingĩ, na hihi ona maki ona gũkĩragwo tarĩu ona Chief Justice, tarĩu mũndũ ũgwĩtwo Martha Koome, nĩ ũkũririkana judiciary nĩyo yacokirie, yatũcokirie thutha wa andũ na mũkenya gũkorwo akĩyaria gĩthurano-inĩ gĩa 2017. Twacokerire nĩkĩ? Tondũ wa processes gũkorwo citiganĩrĩte. Na koguo kũngĩkanoneka rĩu ningĩ kwĩna thĩna wa process ningĩ ici, cira ũyũ ũthiĩ kũrĩa kana election petition, gũkorwo niĩ ngĩrũgama gĩturwa gĩa senator wa Kiambu County, he mũndũ ũngĩ hihi wongererwo kura na nĩ ndĩronire hau ndinatwarwo wega na thiĩ igoti-inĩ, election petition onayo no part ya election process. Na koguo ndũngĩhota kwehereria nginya rũhonge rwa judiciary thĩinĩ wa process ĩno yothe. Na koguo kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrabatarania. IEBC ona me hau nĩ part ya stakeholders a election process, no gĩthurano nĩ tũretĩkanĩria atĩ IEBC nĩma nĩ ĩrabatarania ĩkorwo na independence, na independence ĩyo ndĩngĩ guard, matingĩhota kũ guard meika, no mateithirio kũgandwo kũhĩtũkĩra gũ strengthen na mĩario ĩrĩa mangĩkorwo nayo na ihonge ici ingĩ iria cirehokerwo kana gĩthurano. Chebukati na borithi ciake hihi akaruta mũthenya ũcio, tondũ rĩu no aya. Anyway, Eddie, na njĩra nguhĩ, mheshimiwa, eh? Ndĩracũgĩra ngũi. Acha, acha, acha. No kũria kĩũria, mheshimiwa. Wambiwaiga Chebukati eunda rĩu rĩ, hatikĩrĩ na thĩna. Ndũĩ mwateta kaũndũ. Na watwĩra unda itũ rĩo ODM, no hatikĩrĩ na thĩna. Ah, Ti ODM ya rĩu. ODM ya 2007. Ithuĩ twĩrĩwe gũtwĩra ithuothe. ODM ya rĩu nĩ better. No watwĩraga government in waiting rĩu rĩ. Sawa. Gũkũ Afrika, na nĩkuo tũikaraga na nĩkuo Kenya ĩrĩ rĩ, he kĩndũ gĩtagwo suspicion. Suspicion nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ twekũanĩra na kĩndũ gĩkoragwo na thĩna. Na ũngĩrora rĩ, ta rĩu Maraga ũrĩa ekire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno rĩ, tiwe watwĩrire athondekire kamĩtĩ ya judges arĩa mathire gũikara ho nĩkĩ. Na kĩrĩa kĩama kĩa UDA kĩna thĩna na kamĩtĩ ĩno nĩ maũndũ merĩ kana matatũ. Nĩ ĩraikarwo thĩ nĩ CS wa security Matiang'i eho, nĩ ĩraikarwo thĩ nĩ Joe Musero eho. ICT. YCT. Nĩ ndĩronire Martha Koome onake eho kũringana na gabica karĩa ndonire kahũrwo. Actually, nĩ atongoretie cikaro imwe. Niĩ korwo nĩ ningĩũrio rĩ, ĩkorwo nĩ ningĩ advice Martha Koome angĩcaria gũkorwo judiciary represent, tondũ ũmenye Martha Koome gĩthurano gĩrĩa gĩgekwo gũtirĩ mũndũ ũgakorwo na hinya ta Chief Justice, tondũ kũngĩgakorwo na thĩna, andũ othe magathiĩ kũrĩ we. Na rĩu waki no athiĩ aige atĩrĩrĩ, nĩ tondũ we nĩ warĩ meharĩrĩria-inĩ, wagĩrĩirwo kwĩ disqualify tondũ warĩ ho. No korwo acaria ta ũrĩa maraga acaririe timu ya from No, judiciary. Maraga at one time chaired. Ye- no, eh, Yes, eh, yes. makorwo atĩrĩrĩ, At one rĩu, time Maraga nĩ no atongoria. nĩ athiĩ akĩeheria gĩkĩra no gũtigĩ na thĩna tondũ rĩrĩ. Maraga arĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno mũcio. Ta rĩu niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, Kenya ĩno itũ rĩ, na kĩrĩa gĩtũninĩte haha suspicion ĩno nĩ akuga atĩrĩrĩ, aya nĩ maratuĩka ũũ. Ta rĩu ũngĩrora andũ aitũ nĩ mekwenda mamenye okorwo nĩ mara nĩ mũndũ ta Matiang'i amenye gĩtĩ kĩrĩa nakĩo nĩ gĩtĩ kĩa bata mũno, tondũ rĩu ndũngiuma kamĩtĩ-inĩ ĩno ũcoke uge tũrarora mwena wa gĩciaca. Koguo ona andũ aya mũracindana nao nĩ mekuga atĩrĩrĩ, aya rĩ, ta rĩu kũngĩkorwo tũgĩthiĩ kũhũra mũbira timu igĩrĩ, twahũra na timu ya Mũtonya ĩrĩa yao ya Cigona Combine, na ithuĩ nĩ tuoka na GU itũ ya Gĩkũni, no harĩa tũgĩthiĩ changing room aya nĩ mekũnyua cai na referee na megũthekana nĩ referee, no tũrigua atĩrĩrĩ, andũ arĩa angĩkorwo referee arĩa nĩo tũrahũra mũbira nao rĩ, nĩ harĩ ĩkoragwo na mbaya na nĩyo ndĩrakũra suspicion nĩyo ĩrũka. Korwo twakorwo na andũ aitũ a Kenya tũmachue politically na tũmachue kuga atĩrĩ gwĩtĩkĩra nĩ Kenya tũtirĩ twetĩkĩra atĩrĩrĩ nĩ ndacindwo. Na ta rĩu gĩtĩ gĩa president gĩaikarwo nĩ mũndũ ũmwe na kĩhaipĩtwo gũgakorwo na maũndũ maingĩ, gĩkareherwo kinya gĩgatũma tũmenane kabira na tũkamenyanane kuma rũhonge na mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ. Niĩ kĩrĩa ingiuga ĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa Chebukati rĩ, nĩ tũkorwo na confidence na Chebukati tondũ nĩwe wĩho watho-inĩ, na tũtige kuga tondũ nĩ aiga ũũ nĩ ta arenderera mwena wa UDA. Chebukati ĩ hau kĩ katiba na nĩ njũĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwĩ andũ maigĩte ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ arĩa kwĩ andũ acio mugire matiĩtĩkagĩra ODM, matiĩtĩkagĩra gĩthurano, nĩo matũreheire Chebukati, ti ithuĩ, ona nĩo mamwendaga mũno na marĩ na confidence. Twamacira nĩguo mambirie kuona anga Chebukati ti mwega. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya mũndũ ũngĩ wĩtagwo Isaac Hassan, marĩ na confidence na makaiga rĩu nĩ twacenjia, nĩ tweheria gĩbuitũ, rĩu ũyũ nĩ agatũtwarithia gĩthurano wega. Macindwo makiuga mũndũ ũyũ ndararĩ mwega. The same ona magĩtũrehera kĩbuitũ tũkiuma gwĩ Chesoni hĩndĩ ya 2008, makiuga ĩhĩ kĩbuitũ nowe mũndũ mwega agakorwo e neutral tondũ nĩ harĩ maonaga nĩ mũikamba acira atangatha Gĩbakĩ. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ magathoma gwĩtĩkĩra na kuga atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩikaragĩrwo nĩ mũndũ ũmwe ihinda rĩmwe, hau nĩho tũkambia gwĩka atĩ na tũtige kuona to Chebukati nĩ aiga ũyũ rĩ tarĩ UDA, tarĩ UDA Sawa, aria. Twĩtĩkanĩria. Ithuĩ twĩ UDA mũsimamo witũ Nĩ sawa. ona korwo nĩ Oburu Odinga No, akorwo nĩwe chairman wa gĩthurano no na gĩkithio ndũnera wega. Ndũnera a Kenya ũma atĩ Maraga ndarĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Nĩ arĩ. Tondũ arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo, Well and good. Just matua make nĩ matuĩke compromise nĩ gũkorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo, nĩ tũĩ ona gĩthurano nĩ akanjire. By the way, ona Anyway, hĩndĩ ĩyo, nĩ wega tũkĩaria mheshimiwa. Ona kamĩtĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ndĩatindagĩrĩrwo. Nĩ wega Ona mũtĩ tũkĩaria. nĩmokacaga ũrĩa Ĩratindĩrĩrwo nĩ ũrĩa kĩthĩci ũguo. mũrabũkasi Nĩ wega ĩno. tũkĩaria mheshimiwa, tũkaria Ĩno facts. mũramĩbũkasi mũno. Tũtige kũhĩngĩca Na mũingĩ. gatonye twĩre andũ aitũ, twĩre Aya. andũ aitũ tũrathiĩ gĩthurano-inĩ na gĩthurano gĩgũkorwo na mũndũ wa gũcinda na wa gũcindwo, Na hau nĩ na andũ twetĩkanĩria. macindwo magetĩkĩra Agreed. na magathoma gwĩtĩkĩra tũthiĩ na mbere. Ngwendaga Tondũ kuga gũtungata hau ha maratungata Maraga andũ. atĩ nĩ arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ oro tena. Yes. Ĩno Na ti kamĩtĩ twĩre ya andũ mbere. aitũ, na Amba twĩre andũ ũtige aitũ, twambe tũthiĩ kwĩ Kenya nĩ mheshimiwa nene Kanya. gũkĩra gĩthurano na Agreed. nĩ nene gũkĩra individual. Sawa. Ĩĩ. No nĩ twĩtĩkanire Maraga arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Ĩĩ. Okay. Na agĩteanĩria gĩthurano. Ĩni. Nĩ Na wega tũgĩcoka na Aregire tũgĩtĩkĩra. gũtuĩka compromise Na nĩkĩ hĩndĩ tũgĩcoka na ĩyo? tũgĩtĩkĩra. Good. Ĩĩ. Gatonye nĩ wega gũkorwo na mũrũgamo wa kĩũteti, no wega mũndũ akarora maũndũ na njĩra ĩyo ĩngĩ, na no njuge ũguo ndĩna confidence ya kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũrona ta rĩu Chebukati eyeheria thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ nĩ araheo pressure nĩ andũ a mwahũ ũmwe wa gĩsiasa, akerwo maũndũ maya na maya, akerwo nĩ ũrenyitithania na Matiang'i, Matiang'i agatwarwo igoti-inĩ, akerwo nĩ ũrenyitithania na Mũcerũ, Macerũ agathiĩ agatwarwo igoti-inĩ, no matiratwara mũndũ ũngĩ, nĩ acio marĩ erĩ. Ũgacoka ningĩ nĩ mwoka wa gatatũ ũretwo Martha Koome. Gatonye Chebukati mũthenya wa ũmũthĩ angĩheo mbeca cia thirikari ekithie gĩthurano, ndangĩhota kuma wabici yake ĩrĩa akoragwo Nairobi. Angĩrwo thiĩ wĩkithie gĩthurano hatarĩ na honge ici ingĩ, ndangĩhota. Nĩ tondũ wa kĩ? Kĩrĩa akoragwo anengeretwo nĩ management ya gĩthurano, no ndangĩkithia gĩthurano eika. Angĩkũrithia ngari ĩno ĩrakua ithandũkũ ĩtarĩ na mũndũ wa security, already gĩthurano nĩ gĩatuĩka compromised. Nĩguo tũhote gũkorwo mũndũ ũyũ wa security nĩ ahetwo order, ndangĩheo order nĩ Chebukati, no aheirwo order nĩ mũnene wake ũgakorwo ceceni ĩtagwo Moi Avenue Primary School, na mũgakorwo mũrĩ atatũ. We ũgakorwo kĩrathi gĩkĩ na ũyũ ũngĩ agakorwo kĩrathi gĩkĩ. Andũ aya mangĩrega gũikara thĩ na Chebukati rĩ, gĩthurano kĩngĩtabanio na njĩra ĩrĩkũ? Koguo ona tũkĩingĩragia siasa na maũndũ maya mangĩ mothe, nĩ tũmĩrore na njĩra ĩyo atĩ Chebukati ndangĩhota atarĩ na andũ a Kĩbico na atarĩ na andũ a Mũcerũ. Andũ a Mũcerũ marokĩra gwĩ kũndũ kũmwe gũgabatara a temporary antenna ya kuoya kana gĩsatellite gĩa kuoya kĩ KIMS kit ici ciothe, nĩguo ũkĩre Mũcerũ kũrĩa tũrona kwĩna thĩna rĩ, mũgacemania nake mũthenya wa gĩthurano, mũgacemania na Matiang'i mũthenya wa gĩthurano, ũmwĩre ũrabatara gĩkĩ na gĩkĩ. Ta rĩu Martha Koome acemania nao aigire atĩrĩ mũthenya ũrĩa na yarĩ a broad daylight, mũndũ nĩ arona, aigire angĩkorwo nĩ tũrenda maũndũ maya kinya makinya igoti-inĩ gũgakorwo na petition irathira na ihenya, nĩ tũrabatara mbeca ici. 5.5 billion. Akorwo ndekũnengerwo rĩ, how do you expect to get justice ona wahotwo kũrĩa gĩkũni na njĩra ĩtagĩrĩire? Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona tũkĩingĩragie, ona tũkĩkoragwo twĩna ũteti wa mwahũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, maũndũ mamwe nĩ maroragwo objectively, na ũkarora atĩrĩrĩ, Chebukati ĩika ndangĩkithia gĩthurano. Nĩ ũmwe nĩ kwaga gũtĩa gatiba. Gatiba ya 2010 nĩguo tũmĩrehe rĩ, yaigĩte atĩrĩrĩ, tũrehe ministers arĩa matarĩ koguo marĩ ateti, na nĩkĩo twaigire makorwo me sycophant, na thĩna ũrĩa Atĩ me wĩna sycophants? Makorwo me technocrat, sorry. Aya matuĩkĩte sycophant handũ ha matuĩke technocrat. Ah. Thĩna ũrĩa tuonete rĩ na hĩndĩ ya Moi rĩ, nĩ kuona atĩ minister nowe ũrathiĩ kũ decide maũndũ marĩa na nĩwe mũracira nake. Tũgĩkĩona atĩrĩrĩ, tũrehe minister ona mataringĩraga mbunge na matakorwo me mbunge, nĩguo makorwo mekĩ me neutral. Thĩna ũrĩa ũrokĩra haha rĩ, nĩ rĩrĩa tũrambirie kwaga gũtĩa katiba ya 2010, tũrambie kũrehe wanasiasa thĩinĩ wa cabinet, tondũ wa rĩrĩ Matiang'i Ithuĩ rĩ tinyo mwatũrio kũ ministers mokaga kwanyu ũtukũ. Ah, rĩu rĩ, rĩu ndwĩke ndĩkie gatũ thaa ici ona angĩkorwo That's what you tũkũrĩa told ndĩraruta us. wĩra were. Ta rĩu rĩ, Matiang'i rũrũ yake ya gĩthurano nĩ very important, tondũ nĩwe ũrĩ security. Thank Na you. rĩrĩa wĩ Matiang'i wathiĩ kuga atĩ tũra support Odinga rĩ, na nĩwe ũrũgamĩire security rĩ, mũndũ ũngĩ ũyũ mũrarũgama nake nĩ ekũigua kweri nĩ already ndĩ mũgũthe. Okorwo nĩ ICT ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Mũcerũ, nĩ wathiĩ warũgama, no korwo matuĩka neutral ta aya angĩ, matiga involve, onokorwo nĩ megũ involve siasa, nĩ matige kuona. Na nĩkĩo ndakora suspicion ĩyo ĩtũninaga, na nĩkĩo na matathiaga mbunge, tondũ nĩ kuonekanĩte ũngĩkorwo tukania executive na ũteti So, nĩ so, so, ũkũgĩa so na thĩna. njĩra nguhĩ, mheshimiwa ũroiga atĩrĩrĩ, kana mwaho wanyu wa UDA mũroiga atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ gĩtigabangwo ona atĩa, tũgokĩra ithuothe tũcemanie mweri Tũraiga 8. atĩrĩrĩ, tũraiga atĩrĩrĩ, na nĩyo stand, okorwo nĩwe Matiang'i kana Mũcerũ rĩ, yes, nĩ ũrakĩenda gũthiĩ siasa-inĩ, ũkorwo wĩ mwena ũmwe, ume kabineti ũthiĩ ũkahũre siasa, tũmenye rĩu we nĩ wekĩra nguo ya ũteti, nĩguo tũtigĩre mũndũ tũramenya atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ ti mũteti atĩ ũyũ twĩhokeire. Gatonye ndagĩka ĩmwe tu. Gĩkama Tondũ rĩrĩ, 2017 Mũcerũ arĩ kuo na nĩ atwarirwo igoti-inĩ. Deputy party leader wa Jubilee wa ihinda rĩrĩ ndathire kũregana na ikinya rĩrĩkũ? Rĩu nĩ ndĩrakĩrigwo ũngĩthaka double standard nĩ ũndũ wa kĩ? Arĩ ho, by the way, mwarĩ thĩinĩ Ndĩraiga wa atĩrĩrĩ. Mũcerũ arĩ No, ũguo nĩ inyuĩ no, mwarutire na Mũcerũ Gĩkama kũrĩa Gĩkama Mũcerũ ũthikĩrĩrie arutirwo wega. kũndũ gwĩtagwo kwa Ngũgũ. Gĩkama Nĩwanyita, ũthikĩrĩrie. Arutirwo Ngũgũ, by the way, in East Africa. Arĩ mũndũ mũnene Gĩkama mũno. ũthikĩrĩrie wega. Ndaiga atĩrĩrĩ, kana nĩ UDA ĩrahĩtie kana nĩ ODM kana nĩ kĩrĩa. Gĩkama roria hĩndĩ ĩyo Tũtikĩrĩa- hĩndĩ ĩyo maregire. Thĩna ũrokĩra haha, na reke tũũrie thĩna ũrokĩra haha. Kana nĩ hĩndĩ kĩratũ kĩrahinya. Tonyene nĩ wega tondũ kameme na baratha nĩ thikagĩrĩrio mũno nĩ andũ mega No, mũno no mũno. waririe mũno, by No, the way. kũũria. Ĩĩ, ona hiramu ya kĩndũ ũrĩa mathana ndiarĩtie ũguo. Rĩu rĩ, we wakĩrwo waria ndagĩka nyingĩ, tũrakwĩra atĩrĩrĩ, okorwo Matiang'i nĩ wa decide kũhũra politics rĩ, na nĩwe twĩhotekeire ũgitĩri, wĩyeherie ũthiĩ ũkahũre ũteti, wĩke ũhũrĩre mwana Odinga marebe. Okorwo Mũcerũ ũrenda kũhũrĩra Odinga marebe, thiĩ ũmũhũrĩre, ũtigĩre mũndũ independent harĩa atĩ tũramenya ũrĩa wĩ kwa ICT ndagandaĩ na stand ya Nĩyo kĩndũ point ciaca. twamenyita. Ndĩrarigia Nĩyo ndĩrarigia na kuga Na atĩrĩrĩ, nĩkĩo wonire Gatonye. Kĩteo eheria senator Yes, wa kũrĩa rĩu nĩ kĩrĩa. ũguo rĩu. Rĩu nĩguo Agĩthiĩ ndĩrarigia kwa Kericho. ndĩrarigia na kuga atĩrĩrĩ, Gatonye, Oh, mwaka wa relax, 2017 yes, Microphone ndĩrakwĩtiria. mwaka wa 2017, Yes. ũguo UDA ĩreka nĩguo ODM yekaga. That is the only way, akana nĩyo conclusion ĩrĩa tũngĩka. Watho Mũno. wa undu maita meri. Fine, thank you, thank you. Eke tũgũkinyia hau. Ona my sister ndamba ici harĩa Kabaki. Reke ũigue ndakwĩra UDA nĩ ODM ya tene. Ona my sister ndaugaga ngĩkama mũkono. Aya. My sister akoragwo harĩa Thiwa, harĩa Alright. Kabaki, aranjia rĩu gĩkama hau nĩ ahĩtia na makoragwo mwena ũmwe. Rĩu Rĩu tũtiũĩ. ndahĩtĩria haningĩ. Nĩ kuga atĩ mũndũ no ahũre siasa na arĩ ũgĩtĩire kĩndũ. Aya, reke twakinya hau tatua tatu, ndakwĩra tigiti ũmwe nĩ ũrakũnengeria mĩeke makĩria ya ũhotani.